Rĩanĩrĩra rĩa thirikari atĩ honge 11 cia thirikari nĩ ikwendio kũrĩ andũ na honge kĩũmbe nĩ thiĩte na mbere kwamũkĩrwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Wa ica ikuhĩ arĩ mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA. Harĩ honge 11 iria itanyĩtwo kũhutio nĩ mũbango ũyũ, Raila augĩte Kenya Pipeline Corporation ndĩbatiĩ kwĩhokerwo andũ kĩũmbe, amu ũgitĩri wa bũrũri ũtambi-inĩ wa maguta ona wendia wa mũno ũgwe hatĩka-inĩ. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta taenda hata mara 100 hapo. KBC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Igĩcia honge iritanyĩtwo kwendio nĩ Kenya Seeds Company, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, New KCC, Rivertex East Africa gatagatĩ ka ingĩ. President William Ruto augĩte honge 35 nĩcio cikwambĩrĩria igeri-inĩ rĩrĩ, nacio ingĩ 100 nĩ irathuthuria umithio wacio kũrĩ thirikari. Raila arauga ica ikuhĩ nĩ ekũhithũria kĩrĩa augĩte nĩ wara thũgũrĩ-inĩ ĩno. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni, lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Naona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa AZIMIO ĩharĩirie mũcemanio wa atongoria othe athure mũthenya wa rũciũ. Gũcira riboti ĩrĩa yarekereirio Jumamothi nĩ kamĩtĩ ya ũiguano, ndariri ciothe ikĩonania AZIMIO ndĩiganĩire na mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kamĩtĩ ĩno yendekirie thabarĩ cia maabitha thirikari inyihio, o ũndũ ũmwe na kũnyihia mahũthĩro ma honge cia wathani, ĩndĩ igoti rĩa maguta na nyũmba itieheririo ta ũrĩa AZIMIO iyendekithagia. Walianza kulaumu Uhuru, ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika ati huyu ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Nimeona kijana my co-chair Kimani Chungwa, yeye ameingiliwa na kasumba ya Uhuru Kenyatta. Kila akiamka ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anakuja kwa kanisa mwingi. Wote wakaamka. Nikajaribu kuelewa what is the problem. Kumbe shida ni kwamba Mount Kenya inafuata Uhuru Kenyatta. Wao wanaogopa tu wakisikia Uhuru Kenyatta wanaona dunia imekwisha. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Na tunasema hivi, sisi wote na sisi tumechoka na Uhuru kuraumiwa. Kũngĩkinya mĩena yerĩ wa thirikari na mũng'ethanĩro itikũiguithania, mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA na President William Ruto megũcemania methe kĩhonia nĩguo riboti ĩno ĩcoke tamanio bunge-inĩ. Unless wateremshe fuel tax kutoka 16% mpaka 8%, sisi tumeweka wazi hatukubaliane na hawa. Raila na Ruto lazima waketi. Mmenisikia hapo? Ya lazima mambo haya tutazungumza, mjue kwamba tuko ngangari na tuwezi kuangusha nia na uzalendo wa wananchi wa Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.